JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Yes. Before TV on demand, Netflix na YouTube free. Aria tukurete matuko maria gutari uhoro ucio ri. Showmax. Yes, Showmax, YouTube, Netflix. You know, the on demand. TikTok na kiri. Ni tu uhoro wigie the video halls. Yes. Video. Yes. Andu mare ha video rugongo. Well, it was associated with crime. Ne ashokire ekenyitana well, you could not separate it and crime. Actually, by gemathi ya video regularly, they became hardened criminals eventually. Outlaws. Yes. Tondu one video one ne promoter kindu wetagwo laziness. Tondu wakora mundu mathaa meri matatu ri. Tondu ungiarehire theme na igiri ri. Theme na igiri kirumaniririo ri. Ona ni watuika bambuzu nginya kiumo kamba gwetha njira. Ugatumumba kidogo. Yes. Maitho mageka just iduma. And it was as addictive as opium. Yes. It was very addictive. Very addictive. Ona no akora nginya ati mwana araire bia. Cia showe kana cia nyina. Akone mikwa. Athie video. Yes. Rugu niguo riu na ru family amenyaga riu o ne ajia gutura. Yes. Na video horrors yori. Kiria giatuma nginya cia associate na waganu ri. Is the characteristic nature of being dark. No ego tiari utheri. Acha. Ni undu wa Cinemax. Getha kugena that Cinemax effect. Yes. Na nigetha maguciriria nduri. We no wakorwo nduma na wira wa video yo. But the goons would put a very loud speaker hauja. Ukaigua mai aiwa ukaigua kaukara gasikite. Aiwa gai ne kwara thanu gai yau. Ukaigua majone ngari cirateng'erania gai one nduthi gai. Ucio ni Rambo. Yes. And sometimes aria matare king'otore kiu ya gutonya kundu kou ri ni waikara hau njo thikiririe hau hangi uthire imagination. We uthire akiri yaku gwithondekera mbica. Tondu riria manjirie kurehe DJ ya buru ri ni meherie speaker yo ya nja. Riu ni arutirwo nja. Riu mbere waiga Roger. Seen you so many days now. You need to tell me who you are before I shoot you. Do we how you are? Marerana. Akiriria. Kwajeru oga kena wigwete kayetu kawete. My love. Ukauga kana huthire bia cia githii. I've been longing to see you, my prince. It's been so long, and I just love how you look. I would like to go home with you. Guy, come up on my horse. I will take you where you want to go, my queen. Come with. I guess your name, Ali. Nebuto yaita na barazi. No muhuko waku nduragwitikiria. Okauga atiriri. To ni uraiguire mutukirira-ini withi na ng'orire. Oigirira king'ori giaku. Warikio thimaguru nginya okirira-ini. You compensate. Gore muturia wina subsidy. Subsidized unga. Yes. Okauga ikue. Okauga no, this is too tempting. Dige tukone mwago to. Kwaje riu ukiingira ri kari haking'ori kiu. Ukiingira gakwara ni hindi riu marahura shot ire yariri. Mundu ucio na mukihi barathi iguru kirima iguru. Riu ni ire yago na helicopter okora. Ukauga this is it. Ukauga ndoko riri arenda kumambura.
Yakakora kaidetsu koria. What are we going to do about this? Hold on, my princess. These people, you're going to annihilate them. Kaede. No, it was very tempting. And it really used to work. Kwa speak of how uja. Muno. Ona waekora mundu. Nemogi mapiyo ni areka biashara akro. Agacamerwo akahinga. Nikio ciaragwo nĩ irarerwo thayo. Yes. Kahau. Hero le kwaje he muhiki we watwakaga muno rwongo. Thenema icio. Wagucagia mutongi uguo. Acoka gokira na arume akamahura hati cia pamu. Wetwo Sylvia Ruthro. Yes. Hati cia pamu. Arwana pamu. And you know, naive as we are, we used to believe it's true. Ona ungesema ni mudhungu nuona hata agekuraga kana mesha ina twamenya thutha ine moka gwaka fara ugutire bara makona ni thenema cia tuhenagia moca ine ona hata tangi mubangira kuma thoguo amutharie karata waigero kona thenema ukona riu haria riu ndemwa cianjia kwambata no getara nginya ndemwa ithire riu thikiraini ugethe ki ugethe mutu wa subsidy ugakora mutu ucio wa subsidy stock we ori ran out ndirathirire and that is how some of us would run away from home na niwe wetereirwo kwanyu muciĩ and become street urchins ukona ndũngĩcoka muciĩ ũkoragwo yes tondu rĩu weragwo atĩrĩ nĩ watũmagwo thiũgĩra mũtui no keigua ndũgũka naguo rĩ nĩwe tũkũrĩa we nawe mĩago ya video rĩ nĩ ĩgũtahire rĩu aikaraga ũguo kona atĩrĩ nigetha by time weciria ri oko ukirira-ini wone mukuonge ki umwe ugikama baya giteire ni giteire riu moment of reality ya kuhita ona riu ni kwahingu andu ni mathie othe wiki-ini no ricoka kia mara na riu ni gutukire biu yes riu ugatuika a street boy mostly it was boys for a while itoiritu aria no mathi ya video icio ri aingi ni macokaga kugia ka mundu mangitanio matiaithia ihinda iraya matatuikite ya maitu ona itora ni rauga ucio ni wangari waikira kwa video ate video ngai ucio muiritu ni ora ayo mauga ucio ni ora and you would not go for a year without you would not go very far because men back then, you know, they used to eat organic food. So are the ladies. So it was you know, there was heavy catalyst. Before you know, it has thrown clothes. Yes. And started eating goro. Anawera what it mau ni mamasiaro ma video. Na heri na ndimenya andu acio macokire magithiko. Yes. Video ini gwa video haria murango-ini ri. He kabodi kandikagwo na coka. Yes. Thenema iria ironanio. Yes. Na andu aria mandika nyamu mari karingira vikega. No, the right. Ona ndimenya mathire ku. You see one, iyo niyo yare billboard. Ichole tu bega ni yako guchagiriria. No na coka igatukanio coka wa ngirini. Aga redi, white. KWIGANGARA now show. Fast Blood, Sylvester Stallone, John Rambo. Yes. Ikandikwa hau Arnold Schwarzenegger. Kana Bolo Yeng. Ukona umuthi no nduge. Kona Rambo ni nyonete cigana ona. Reke nduge no. Yes. Njururange guku gia thi. Chakinole cia ni nyonete. Reke nyingire Fandem.
Giki nä kä o ngå rä ha Kandika hau na demu wathaka muno Jean Claude Van Damme Cynthia Luthro Roger Moore na utika Roger Moore ni wagatene ndå wagatene kidogo Roger Moore ino James Bond yoka ese jeti James Bond Roger Moore yes Pierce Brosnan na rä mwe må ndå wa video akona nä agå kahingä te kä wä ra må thenya å cio nä amå heaga kabacici ta ka rwä mbo må kwa wathira akamwä kä rä ra kwasa bas inde må ni yes kana må getherwo rå ta uci rå mwe må kamba må kanogora mahä ndä ĩni kana kamũceo juangi kamwe vitimbi yes gekĩrwo rwĩmbo mũkarũringithia inde monie kolela sangu temwitene tamwichana ai umenyerere sibegotire ng'ombe yanyu nĩ ndwaru tamenyeire nyĩmbo cia wilo wilo longomba Raure ndaraka ida yakwa ya events ngona mohiki riu ni marekuo bookings cio hiki iria twina cio and you know weddings of nowadays tita mohiki magatene aca maundu maingi ma mohiki thiko matuko ma riu ri ndungikihanania na tene ri aga people are very cultural wara cia atinia kianda ni uguo tene mohiki mari very rare ajire kwa andu ma ciaro na makurira rugongo na mauma matari matendio hiki yes kana makaigwa ithoko kwina ndome no hiki nduri ku na mutingihota family ndingihota go facilitate muthinyu othe no mwendirie ng'ombe and your father would not allow no mwendirie indo cia thakame thoguo ndangietikirire he found that a waste of resources mohiki thiko ici actually is not a cheap affair no hiki simple ni uraigwa agwitia igana meri matatu mohiki ma riu kiria mambatirie ni ngarama na mo magikegema o kugema na mohiki ma thiko ici andu no ni magire uigiriki wa iheo ni marugamaga na bahasa itene ri mohiki you see they were very humble ono hiki muno wekagirirwo haria ha mutungatiri ni rohithania nikio heragwo thutha cai ni haria thukuru toti andu aingĩ mahotaga kũgĩa thutha cai haonja to tene ningĩ andũ nĩ mahanda irio nginya thome wakĩenjaga ngwacĩ hau nja kurĩte mbura njega nja nyingĩ citingĩahostire atĩ andũ aingĩ mĩrĩ ĩyo yakorwo ĩgũthĩte nyũmba ningĩ ona itĩ icio ciothe mũkũruta kũ cia andũ gũikarĩra mwathiaga thukuru nĩgetha mũikarĩre cia thukuru harĩa rungu rwa mĩbariti kana gũcokanĩrĩrio bomu cia wanu ciothe andũ maikarĩre bench hendi nake agakua mũhiki na mũhikania ũkarutwo metha kĩ ya high table na neti cia hĩndĩ ĩyo itiarĩ sophisticated actually it was just a dress the only thing that would wow people is the headgear na nĩ mwaigua space yo mũno kwanja ũkona nyũkwa ũrahika mũkona nĩ mũhumbĩre atĩ nĩ aguũrio neti na ngahe neti irathirire cia rĩrĩ harĩ neti mũthuri aigagĩrĩrwo quite an amount of material na nĩ ana ũru kwanja mũthuri mũkuĩ gũkĩra mũtumia mũthuri aigĩrĩirwo neti athiũrũrũkĩrio ta rũrĩo I didn't like it actually the conservative rulers would look very disturbed athiũrũrũkĩirio neti ĩrĩkũ neti ĩyo na thuti ya mathikwera safari boot and the women would have a day makenete mũno ira wa njaure nĩ mwohithanio
na guikirio mucere na tene andu aria mare haihe uhiki-ini riu tiga kaka umuthe kwina bacari they were basically kitchen utensils andu maregagira utensils ini ona ni vaigua mutumia mukuru akiheana autobiography ri rugano ria mundu aheana e muoyo ici kauro ndaheirwo ndahika Ùhiki wari munene ma wale munene to twanyitithanirio ni Father Kilimasco Ùhiki wa Father Kilimasco mothe ni ma above 50 years. No, those was from Kitambo. Sisa gatimu ne watu hithaniria na hiti muthika fudoka maundu kiando. No, people would bring you ni moge iroga konia gaiciko Duothe mareaga ikombe thani iciko ciandikitwo stainless steel na iciko icio nĩ cia mũhea wĩra tondũ nĩ mwacoka mũgaciandĩka rĩtwa rĩa family okorwo thoguo nĩ Joshua Ndiang'ũ JN nathi gakuhĩ ikamenyekana icio nĩ ciaku ũkareherwo wagweta thani ikombe iciko na ngirathi iria cia mũkawa cia alcohol odio garumi na kidio kesi nĩ athutha ngirathi ciarĩ mata we biũ kwanja he kauru keho karĩ ka brown riu aria maroragĩrio nĩ arĩa marehairwo gaceti kena nginya mbirika one riu acio marũrĩtie piũ na rũkaurũ rwĩho gũkũ mwena rwakorwo tarĩ wĩvira-inĩ anga no ruo rwarĩ nduka na nĩgetha mũthuri aiganie gĩtheri-rĩ nĩ rwombagwo karĩma wega and it was the only thing you would find in the shop. Icio nĩ icio ciarĩ iheo ũhiki-inĩ. Gũtirĩ mũndũ warehaga electronics cioka thutha mũno. Ai, electronic no indo cia thitima cioka thutha sana. Ndirendio. Ai. Rĩu iheo ciarĩ icio and the iconic bed ya kũrĩa mũirĩtu eka atĩa mwena wa mũirĩtu magoka na gĩtanda na makakinyitĩra gĩtanda kĩu marĩ othe and that thing would waste a whole almost 1 hour ĩkĩheanwo. You see the upstart who would be given the kanya kau arĩrio ũhoro wa ũrĩrĩ ũcio-rĩ would create an entire analogy. Ũmenya rĩu gwaku rĩu ũrĩrĩ nĩ tweheria gwitũ nĩ warũrĩrwo ũmenye wandiga rĩu gũcoka gũka gũkũ gwitũ ũtarĩ na mbatia nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ cira ũgatwĩra watiga mbatia kũndũ kũrũ ũgagĩtwĩra nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrenda mũikarĩre ũrĩrĩ wanyu. Very weird kuona mũthuri. It was very weird and some would be very animate. They would take advantage of the moment. Maya mahumbĩre no, they would have a day. Mahumbĩre mũrĩngĩti ũcio nĩ wa Remondi rĩu mũikarage ũguo gũtiarĩ ndume gũtiarĩ mathire cio na ndigũ cio nĩ kwarĩ ya 6 na mwerere ma 6 moka thutha mũno. So rĩu ũrĩrĩ ũcio mwaheana macoka makaũnyitĩrĩra othe hatia mũrebi ũmwe anda contribute andũ othe makarũgamana na rĩrĩ mwacoka mũkaũthwo nyũngũ itaratarĩka yarĩũmba na mũhiki akaheo kĩondo. Kwĩ mohiki mokaga rũgongo maitanga. There were those families who had money. No ũhiki ũcio ndwekagwo roko nĩ wakĩragio gatwarwo center ĩna social hall. Macio rĩu nĩ matheĩbũd. The who's social hall. Ũhiki wĩna nginya ĩtagwo atĩa ngari motoki
wina musafara wa mitoka ne mohiki matene maumanagia na muhiki kanitha mukaruka maguru mugathi mukaingira thukuru yes mukiinagira muhiki akihuragwo na mucere no kwari wangu aigwani wa socio horo ni wathondekagirwo itagotia marebesho yes kwaje heru rio rwari horwa karatathi rwari rwa redi bururu yellow papu magemio na kwari experts ya riri kunyitithia na tape hari socio ombere makandika ritwa ria muhiki mweno uyu na muhikania yes makandika word na ni mara karamu no muthuri etagwa Jeremia kana SUKARIA Jeremia words wadiga oli waitherero metaga Jane na John bas words nucio ndwabangirwo metha nyingi haria mbere muno tondu uria uhiki uragia gacikori ebia ri noguo wagia arugamiria ingi tondu uyu ungi ri it was just two people na hindi wa rugamiriri were serious people. No, best couple. Kurugamirira uhiki wa mundu back in the day was literally joining two families. Yes. Ona maundu ma families yo ciari mwamathiagira mandatorily. No, you are obligated. Yes. Actually, upon the death of anyone, the other ones had to be given an opportunity. Yes. Yes. KĽRA kawe. Best couple. Tio mothe oigwa best couple na matiani. Unwaki we mutumia oyo. Niyo mangu gamire Ùhiki. KÀRIA tomo. Best couple was a serious thing. No, ona inywe ciana cia muci ucio ri ni mwamenya wacio atuka best couple ri they can even order you around. Yes. Yes. Na tu ni andu mwatirita na gitio kinene muno. Ona ni magiokire mauge ihude guthomera kou ni arutwo. Yes. Mohiki tene. No mohiki maboda bukira maingihagia ri. Yes. Ni rurio rwa passion. Na tumori tumori twa irigo maboda bune macoka na mugunda na mucere na njere na juice ya kuringia macoka o uria Ùhiki uratuika boda buri no guo mucere wagi ya bonds mucere kurekania gwatwanaga na mbia never mind Ùhiki andu ona umuthe mauga turathi kuria ki mucere mucere wa Ùhiki boda buri ona mugai akorwo na iciko igiri ya kuruma na ya gukurura there's a time na titene muno most transactions were cash. Transaction is ya besa. Maita maria maingi andu mahuthagira beca very one because people never used to transact a lot of money. Ona ne gwiciria mitoka ya mbere guka guku yaguragwo very. I should think so. Yes. Na nikio mundu ena beca ri ciauna nagwo mugathie njira itigaine mucemanirie mbere more consolidate. You spread the risk. And I think it was a beautiful thing. That is why people used to invest together. Waigua mundu ni arathie kurihwo mbeca ciake giri 50. And back then 50,000 was a lot of money. Yes. Ukaigua akua muru wa nyina ariu anyina eri tondu ngihoka othe tondu huthu ni oki wakineguo na muthuri ta mutungati mwakohorero mukauna na mbeca iri o mundu ciake 10 na mukeana mutiguthie nginya ngari imwe ona heo kuingira cia murengo
no ngerwo we ndũkũingĩrĩra ngari gũkũ ũkuma umagara magũrũ wethiĩ kĩanda we nawe ingĩra cia njĩra thiĩ kaka nawe rĩ ambata nginya nagara reke niĩ njoere kaunange gakĩanda because now it was hard to actually handle cash na nĩkĩo iguaga kĩrĩa mĩtiri people would tell tales of aici matengeretio makagũithia mbia nginya bengi ciaiyagwo vari yes na kuo hĩndĩ kwaboragwo hĩndĩ ĩyo rĩ mbeca ta rĩu tũgĩthiĩ thukuru tondũ we are from that generation nĩ gwakinyia handũ cukuru cigĩtiga ku accept kĩndũ gĩtagwo cash money. Yes. And I don't know whether that document still is in existence. Wetagio kĩndũ gĩtagwo money order. Money order nĩ twagĩra bothita. Yes. I remember money order. Wathiĩ ũkamĩgũra bothita. Yeni. Ewe ũkiuma mũciĩ ũgĩthiĩ thukuru rĩ. Yes. Ũkanengerwo ciringi ciaku 7,000 cirĩ cia kũrĩha bithi. Yes. No kerwo nĩ maitũ guo ũgĩthiĩ ũrĩe. Yes. Ũkaingatwo haha ũngore. Wega biũ. And largely rĩ. Nĩgetha gũkĩa money order rĩ. That is where mistrust started. Tondũ andũ mathiaga makarĩa bithi makauga nĩkũra. Nĩkũiywo. Ate jamorirwo matatu-inĩ. Now the criminal has eaten the money. The criminal has devoured 6,000. Yes. Bithi ya tamu. Ndakwĩra. Agathi kũrĩa maica. Yes. Kwĩna nere ciarĩ njũru. Rĩu ng'ano icio cianjia gũkinya thukuru. Mwarimũ niĩ ndatũmĩte mwana na mbe. Na ngĩmũnengera mbia ciothe. Arĩhe cia tamu ĩno. Yes. Mwana ũrĩa akauga niĩ ndĩrehutĩirie mũhuko mũgoiri. Niĩ tũgĩcuka ngari mũkũyũ. Ndaikirie guoko mũhuko ngĩigua ndirĩ mbia. Ndicirĩ. Rĩu kinya andũ cukuru cikiuga only money order. Rĩu mũciari athiaga bothita. They will not even let you handle the money. Tondũ no ũiyĩrwo bara. Akaneana mbeca. Akaheo money order. Hiyo it was good as cash. Yes, ũgatwara thukuru. To the person addressed. Yes. Ũgatwara thukuru. Thukuru ciarehwo rĩ. Mabanga mũthenya megũthiĩ bothita. Makĩoe mbeca maikie bengi ya thukuru. Of course, there were very few families who would come and pay school fees in check. Cheki ndiarĩ nyoneki. Cheki ndiarĩ andũ ai cheki. Mwaitũmirie cheki tuona twĩ gũkũ andũ-inĩ. Mũndũ anjĩtie gwĩthũkũmĩra. Cheki. Rĩki urauga we. Cheki coretwo kĩnyoni kĩa Barclays. Na Standard Chartered. Na Kenya Kamacio. Na National Bank. Na ĩtagwo bothita. Na bothita. Cheki citiarĩ nyoneki. Cheki itiarĩ nyoneki. Tondũ waigua kwanja mũndũ cainaga cheki nĩ arĩ karamu gake. Gaceki. Na karamu ga cheki gatiandĩkaga useless notes. And very awkward things like love letter. No, it was not. Mũndũ ũcio nĩ angĩonire ũmwagĩte mũno. It was not used for selling appeal emotions. Kau nĩ gagũcaina cheki. Na mũndũ wa gũcaina cheki akona mawanu. Kahingũra ibuku magacona kĩa karamu kau karuta haha kagoti-inĩ. Akahingũra gakunĩko agatwara igũrũ. Gacaina ũmũthĩ nĩ rĩ? Nĩ mweri 2. Gacaina kandĩka amount in words. Amount in figures. Twarĩra mwarimũ. Ndũgakũnje. Agacĩrehe mũmatho ma high school matarĩ mona mũndũ arĩha na cheki. Yes, aingĩ. Money order ciakĩrĩ pa. Yeah, money order rĩu that was the order of the day. And some people who used to pay in installments kwenda twathoma na thĩna mũno. Acio nĩ makĩiguagĩrwo mũciari agoka na 1,000 ana manana. Agathiĩ kwa basa. Athi kwa basa akaiguĩrwo. No money order rĩ nĩ ya revolutionized maũndũ tondũ mũndũ nĩ arĩ ya bithi. Andũ nĩ marĩte bithi. Yes. Utanoka kũrĩo fare rĩ. Andũ manjirie na kũrĩa bithi. Na mũndũ eragwo warĩa bithi warĩa hakiri kĩ ciaku.
No, they are paid. I don't mind. No, those people are not very interested in education. Yes. Are ya fithi. Ugathio kamera ya thio na igathira na ndaramaka. Kina niri giki. And they would come and explain niko yuaji. Ireko yuajiro. Yes. Cheki hundi. Yeah, Cheki there. Hey, Cheki was very there. Gumu sana. Koma ni order Iego Secondary School. PU Box 655 Muranga. Yes. Negacoge kahurwo. Wow, stamp. Yes. Nekade ko best. Rewe okana otame kujiti. Bakagia bag. Katakati ka mafu. Kagaifuku. Bas. Yes. Uko gathi hale hapa saa dirisha-ini. Yes. Kama unengero kero. Bona ni nusu. Msasi alisema hizo ndizo zilionekana. Unaujua military hautafikisha kama asitarezwa. Those were the days. Before technology. You know, now you can transfer. They will transfer. No, there were no transfers. You tell me you withdraw. Wekire account in. Yes. Maundu ni magicenjirie. Things changed. Umutheirie hawo nginya na thimu. Wega piu. No, actually I don't even shukuru no nathi kwa line ire. No confirmation. Yes. Ah,